Mbaara cia kĩmũciĩ ikoretwo ikiongerereka o mũthenya na kũringana na borithi itũra-inĩ rĩa Kiambu Kamĩtĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, o mweri kũrakorwo kwandĩkithĩtio macira 15 matatarĩtwo mangĩ maingĩ marĩa marakorwo marĩrĩirio keheri-inĩ. Na uria research ira tukoretwo tugika na kwaria na thigari, kwaria na cifo ni ati ni kuragia na cases ta 15 nginya 20 cironekana o mweri, na icio ni cases iria ciraripotwo. Iria citararipotwo nicio nyingi muno, na ria tukoretwo tukiruta wira na hunjia guku nao ni makoretwo makireherwo cases nyingi muno, atumia mahuritwo, airetu mahuritwo, angi airetu anini mohete nda na mundu ndarari na mubango wa gwika uguo, ciana nyingi ciumirite ni undu wa impact ya aciari ao gukorwo kwina haro mucii. Mbaara ici igituma riu ikundi cia kurũirĩra ihoto cia mũingĩ kũingĩrĩra nĩguo kũgeria gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mathĩna maya na gwĩkora marĩ ngucanio-inĩ ta ici mĩciĩ-inĩ yao. Koguo aingĩ nĩ makiraga na mathĩna maya, na mũico wa mathĩna maya tugakora andũ angĩ nĩ mareita, na angĩ ona magakorwo nginya nĩ mateire mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wao. Koguo gakora maraikara ta andũ merigirwo, magathiĩ kũnyua njohi na ndawa cia kũrebia, na angĩ magathiĩ ona gũtuĩkaga a kwĩendia nĩgetha makorwo na ũhoro wa gũkorwo na mũtũrĩre wao na ciana ciao iria maragĩa. Ti athuri aingĩ mahotaga kwaria, no nĩ ũgũthiĩ ũkagĩa na mũndũ ũngĩkwĩra ng'ania nĩ arahũrwo nĩ mũtumia kana ng'ania nĩ arathĩnio nĩ mũtumia. So kũrĩ athuri mekuo marathĩnio kana maragerera mbaara cia kĩmũciĩ. Wagi wa mawĩra ma kũruta nĩguo gũthondeka mbeca cia kũhingia mabataro ma kĩmũciĩ na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩ imwe cia itũmi iria citũmĩte mbaara ici kuongerereka, ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ici irauga no kũgarũrĩirwo njĩra cia gũtuithania mbaara ici. Koguo ni tuka provide psychosocial support, arafu thutha ucio tukenderea guteithia mundu uyu kumuria ukwenda atia, to ni uwi ndungihota kwira mundu umagara uthie, no ni itua riake mwenyewe twire uria kwenda. But beyond that ni tugukorwo tukimateithia na maundu ma kumateithia aiko mundu ndari na wira, kwambiriria biashara nini, mundu wina kothi fulani, kumateithia undu mangihota kuona wira. Mathĩna mangĩ manene maracoka kwĩyumĩria rĩrĩa ngero ici ciaga gũtungatĩrwo wega, na njũragano iria ciongererekete ciĩgiĩ andũ a nyũmba ĩmwe kwĩgera ngero gũgĩkuruhanio na gũcerithĩrio gwa kwaga kũrũmbũiyo kwa macira ta maya rĩrĩa meyumĩria. Then you have a retaliation where you have verbal violence maybe meted on the man, and the man ultimately, not giving excuses here, decides to commit physical violence, or the woman doing the same. So when you look at the implications that GBV has on a family unit, which is the basic unity of society, they're super important for us to try and sort the issues that happen within the household, because that is the anchor upon which development could be able to come from. And that's why this is a very important project for us, to try and support a harmonious relationship within a family unit, and then try and see how that then percolates to all the other work that we are doing. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.